Mkuwe mna interact. It is going to be Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩharĩrĩirio mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu kĩrehete hamwe kĩama kĩa ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũnyihia mĩtino ĩrĩa kaingĩ ĩgiritanagio na ũtebebu wa matereba. Marĩire mĩtaratara ya kwambĩrĩria thukuru wa gũthomithia matereba ũrĩa marauga ũgũteithĩrĩria rũhonge rwa ũkui harĩ gũkinyanĩria itanya rĩao rĩa kũnyihia mĩtino. Tunaonelea kuwa tutakuwa na shule ya kutrain madereva wa matatu kwa sababu ukiangalia hatuna shule ya kutrain madereva wa matatu. Association twina mubango munene wa kwambĩrĩria cukuru itũ ya andũ a matatũ na andũ a marori na matrela tondũ ũngĩrora gũkũ Kenya kwĩna cukuru ya andũ a ndege, kwĩna cukuru ya andũ a reri, kwĩna cukuru ya nurses, kwĩna cukuru ya arimũ na nginya kwĩna cukuru ya andũ andũ a Kenya Railway Training Institute. Koguo ona ithuĩ no twende mũno thirikari ona itũ twenjwe tũkorwo na cukuru itũ ya public transport driving school. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mareganĩte na mĩbango ya rũhonge rwa NTSA ya kũrikia matereba kĩgeranio-inĩ arĩa mahũthagĩra ngari cia ũkuui wa mũingĩ kuona anyiti itemi matiakuruhanĩtio gũtua matua macio. Ndũngĩmenya thĩna wa mũndũ ũikarĩte thĩ, no nginya mũke mũkorwo na mũcemanio mauge mo ene nĩkĩĩ kĩramagia, na kuma hau tũkoya deliberation icio ciothe tũka add na tũkauga rĩrĩ Kiambu mathĩna mao nĩ maya, nĩũrona okorwo nĩ Machakos mathĩna mao nĩ maya, okorwo nĩ Kisumu mathĩna mao nĩ maya, and then an association tũgakorwo na wario ũmwe tũkauga rĩrĩ ũguo nĩguo tũrenda tũthiĩ. Matereba oho nĩ morĩtio kũigĩrĩrĩka hĩndĩ ciothe maratabania mĩhang'o ya ũkui. No tũhoe matatu saccos aruti a wĩra arĩa menao magekĩraga uniform ya sacco ĩyo, nĩguo mũruti ũcio wa wĩra ena uniform ĩyo rĩ arũgamĩrĩire sacco ĩyo, koguo ndangĩkorwo na mĩtugo ĩgũthũkia rĩtwa rĩa kambuni ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.